na gitio witikira tugitwarane tukiri hamwe ni getha tukorwo ningi tugikeinekereria tukiri ro hamwe ikereka riri tugukorwo tugithie thiini wa Matuura-Ini maitu na ni getha tumenye maria makoretwo magithie na mbere na gugikunuka na uria andu marakiuga kuria macinani na imwe kwa imwe tugukorwo tugikinyita na andiki aitu kuma miene itiganite kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Wainaina wa Kiarie arauga kiria marenda ni kwaraniria na mbeu njithi uhoro wigie BBI na uria mbeu njithi gukorwo ikigunika undu mwe na maundu megie devolution kana thirikari cia matura uria igukorwo ikigunika kumana na mendekithia maya ma BBI. Wainaina wa Kiarie sodo ni njui ni urakijigwa ngunegererie mwaro uyu na nigetha ukorwo gitumenyithia uria aikaria mwena ucio wa Kirinyaga maroiga iguru rigie maundu ma BBI. Thangi muno Maina Kihumo ngagikwamukira na njira njega otogwa gikorwo gikiaririria hihi muthenya wa muthi tugukorwo tugikihutiriria maria magikoretwo magikiyumiria kuma na riboti ino ya BBI iria muthenya wa ira iria gikorwo gikiariririo na njira nene kuria mwena wa Bomas kaunti ya Nairobi ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uria wakiri prime minister kana mutongoria wake makia ODM Raila Odinga oro ndumwe na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto gatagati-ini ka atongoria angi gugikorwo magikiheana mendekithia mao na tondu andu no maragithie na mbere ugithoma riboti ino Maina Kihumo gukira tugikorwo tugikiaraniria na umwe wa atongoria wa mutongoria wa muingi ondo mwe na no muhuri wa biacara na mundu gikoretwo gikirora maundu megie kaunti ya Kirinyaga ona maundu makigie kaunti iria ingi hihi agikorwo agigitwira hihi kiria magikoretwo makionete hihi uhoro togu wa ikorwo gikiarĩrio uhoro wa devolution uhoro wa urimi ni ukoretwo wikirwo riboti-ini ino ati he undu tungikorwo ati tukimihimbiria gwenda ukuhiririo ro haha nini gukiambĩrĩria na marĩtwa maku hihi tutaririe hihi kuringana nawe riboti ino ni njui ni ukimithomete na no uragithie na mbere na gukimithoma ukiri mutongoria wa muingi hihi ni ki wonete nona kai thirikari cia matura nicio turakigwa kana ukoria wa matura niguo devolution he handu ikireiro arimi ni maroretwo na njira njega riboti-ini ino ha marĩtwa makwa njĩtagwo Somba wa Ndau na wa mbere njuge ni ngumucokeria mutongoria wa bururi ngatho ni undu woguo ageretie gucokereria atongoria mothe acio mothe turonire Bomas. Wa keri njuge mutongoria wa bururi ndarumago no mutongoria wa bururi ni erago haria hatarathi wega na maundu macio ni mo muthi ndirenda tukorwo tukimarora na njira nyandanduku. Wa mbere njuge ni tukoragwo na ayuthi thiini wa document ino ndirona ta makoretwo makirongorio muno ona okorwo ni turakena nĩ ũndũ wa tax iyo relief iyo manengeto ya 7 years no he kaundu kamwe turenda proposal ino ikorwo include ikorwo igikira uria mundu uyu munini uyu muyuthi ekunengo capital nendu kindu kira kinene muno gituma magakorwo mateguthi na mbere wega ni capital nendu ona tungimera ukuriha tax after 7 years na gutikindu ona kyo gya kwambiria biathara undu ucio ni ugukorwo kimahinyiriria muno makiria undu ungi uhinyagiria ayuthi muno ni licenses ukwambiriria biathara ati ukorwo nduna support koguo ni tukwenda thirikari irire gukorwo ikirora proposal ino turathi na mbere na guthoma na kuria andu othe makorwo makimithoma ni turenda thirikari ikorwo ikirongororia mwena ucio muno niguo ayuthi tu makorwo mena meisa mega muno badaye na generation ira tugukorwo nayo ikudetermine decision ira tugukorwo tugithondeka umuthi. Undu ungi njuge agriculture urimi tari ungirora Kirinyaga giki gitu undu uria backbone itu ikoragwo agriculture na ni gukoretwo na andu ingi muno makoretwo makihinyiririka ta arimi ma kahua arimi ma majani na siasa cia majani ni siasa irehete wali mwali thiini wa Kenya ngima na maundu macio no tukene muno mangituika included thiini wa proposal eno nendu ungirora tariu KTDA guti majani ikoragwo namo KTDA yetagirira murimi arime majani niguo gatuika kuhura biathara na majani macio na no twende KTDA ikorwo ikithie guteithia murimi moja kwa moja no itigetagirire mwaka uthire niguo marehe murimi bonus murimi ema batara mwanya ta makugura bataraisa mabatara makuriba arimi mabatara makuriba maundu make mao muthenya no yetagirira murimi ateseke niguo amatume go kambuni yao ngigie ita green feather na maundu macio ni mo turenda nginya thirikari ikorwo ikimarora muno makiria na ni tura support nginya proposal era munyo ekirire
no twende munya akorwo agikara thi na atongoria niguo mamenye maundu aya ma ukulima maundu aya ma murimi akorwo akirongorori makiri nendu kiu nikio kiundu kira tukoragwo turorete muno makiria undu ungi twagirirwo gukorwo tukirora muno ni health sector tariu thiini wa county ino ya Kirinyaga ni koretwo na project nyingi muno health center ikoretwo ikwamite ta ino ya Ndaba riria twiriga gukorwo na mucemanio kuu Ndaba ni twerirwo thutha wa miaka meri 5 dispensary yo ni gukorwo ithirite ni turenda tukorwo tukikia maundu proposal icio niguo mwana inchi ndagakoragwo akithi thabari nene kuma Ndaba kuthi Kiruguya kuma Kiruguya ange mathiaga Embu ni tukwenda twike empowerment ya andu itu niguo tukorwo tugithi wega thiini wa bururi uyu na proposal eno ndirona ni gukorwo njega muno makirio ikorwo ni tukurora maundu ma youth maundu ma murimi maundu acio ma thibitari ni tugukorwo tugithi wega muno na ni gukorwo igitikirika muno undu ungi ngihetukira proposal eno na ndirenda mundu akorwo akihetukira na tutigatengeria andu kumithoma nendu andu me understanding ngurani kuwangi matakorogo mena understanding ya neibenya na soso itu na mami itu na mabrother meitu ala mena kou ala matoy guthoma ni tukwenda tukorwo na public sensitization program ira tugukorwo tugithi kou mashinani na ni turenda nyamu ino etauro na thiomi ngurani ikiro na Kijaruo mujaruo athoma akanyita ikiro na Gikuyu mugikuyu athoma akerewa ikiro na Kingiriama ikiro na Gikalijini no tutigakorwo turathondeka BBI tugatwara kura Bomas na tutinona nginya andu acia akuru matwikite represented na hi mheshimiwa rigi tugikorwo tugikirekereria na ndagika nini hui ko gitutariria hi ite ici cirakorwo cigikirwo cia kunyitithania muingi na iri guteithiriria ati muingi wothe wa Kenya ni gukorwo ukiguana nginya thwa githurano tugagikorwo twina ngui hi ndenda urikiririe na ndeto iyo hi ukorwo gitwira hi ni urona riboti ino kai gukorwo igitunyitithania ithuothe na ndagika nini juge ndirakena muno ringi nendu wa mutongoria wa bururi uguo arenda kurete atongoria mothe no gu turonire mothe me ku Bomas undu ucio ni undu wagirirwo gwikora rubber stamp na ucio ni undu mwega muno no njurie atongoria meunanire njungwa mageri kuhorohia mirugamo yao maoni mau andu ucio mothe mararirie ni turonire maoni ma deputy president ni turiguire Honorable Raila Odinga ore arugire ni turiguire Kalonzo Musyoka ore arugire ni mageri guikara thi meunanire njungwa nendu nduiro ucio no agakorwo mutongoria nduiro ucio no agakorwo ikarire gite kiu tuga gya president kana prime minister koguo no njuge mageri kunanira njungwa na mahorohie niguo tukorwo tuna one common agenda na tu include andu othe niguo makorwo andu othe magithi wega nendu bururi uyu kindu kiria gikorwo gitugumeire muno ni post election violence thegi muno mheshimiwa no tugithi na mbere na gukeraniria nawe hi ni undu ringi wa mahinda tugikorwo tugithie na mbere na ndeto iyo na mutongoria wa muingi hi ni agikoretwo gikirora maundu maingi county-ini ya Kirinya na gukigeria gwitwarithia tabarira imwe na mbere cia muingi na gukorwo gukihota gugikorwo agigiteithiriria muingi haria akihota na maundu maria agikorwo agikiariria ni ati ngakiona ati andu ni akenu kumana na riboti ino no andu no marero mathie na mbere na gwithoma kiria kiri riboti-ini ino niguo makorwo magitigirira ati maundu mothe ni magitigirwo mari mega gukirora arimi gukirora muingi uria wa Kenya na makiria muno mwananchi wa kawaida uria ukiri kuria mashinani kuriwe Maina Kihumo ndike no ndugi wa ukiongera kuma county-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kiarie agio muno Wainaina wa Kiarie ni tondu ukorwo kiaraniria na ithuĩ na to uguo mheshimiwa ucio akiuga mundu ni ethomere na nigetha haria ataraiganira naho akauga athomete andu nigetha tutiga kugaga ng'ania ni augire na nthengio muno makiria Wainaina wa Kiarie ni njui no gwithie na mbere na gukiaraniria na andu acio nigetha tukorwo na ithuĩ tukimahinyeria mwena uyu haria ringi mangienda gukorwo magithathaurirwo makiria kwa hiyo ndenda tukorwo tugithie imwe kwa imwe nginya kuria county-ini ya Mombatha kuria nakuo Ndegwa wa Gathongo niwe tugukorwo tukinyitanira nake na aratumenyithia arenda kwaraniria na andu aria makoretwo magithaka mithako ya gutega thamaki ringi no ukorwo takiri wa meigua Ndegwa ni agututariria ni mithako iriku ino na tukorwo tugikimenya uria makoretwo magigithie na mbere nginyagia muthenya wa umuthi ke tuigue maria Ndegwa tuhaririirie na athakia ya mithako ino ya gutega thamaki Ndegwa mwaro ni waku thegio muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na muthenya wa umuthe ndi thiini wa county ya Kware na ni thiini wa iria ria Indian Ocean tauwa muhuri wa bica angikuonia ni ate
twethiine twediaine ndikusha mai ma Indian Ocean na ni guhoya mwerekera ko tondu guku kuri na makumbi manene ma mai na kira turumaniriire nakio muthenya wa umuthi ni ati ni gukoretwo na muthako ukoretwo ugithie na mbere thiini wa mai maya ma Indian Ocean muthako wa utegi wa thamaki andu aya maikaraga guku kana aria makoragwo mahimbiirie muthako uyu makoragwo muno magikenerera gutega thamaki na ti thamaki cia guthie hihi guthie kuria macokaga magacirekereria thiini wa mai maya ma Indian Ocean na nio kuona gicicio-ini giaku ni ati ni mai maingi haha gutire handu turona thi nyumu tumakiria ma kilomita 20 kuma thi nyumu guku ni mai-ini ma Indian Ocean ni mai maingi andu aingi moga matire mona mai ta maya no kahinda-ini gaka ni twihotorete niguo tukorwo Ndurumeni ya Kameme TV ikorwo ikionania kuma mai-ini maya mwena uyu wa gicua-ini na uguo rona ni ati ategia thamaki ni mahotete guikia mitego itiganite undu makenagirira gukorwo magitega thamaki ici na ningwenda tunyitanire nao niguo matwire hihi muthako uyu guku bururi-ini ni uhimbiirio kana wambiriirie ri hihi ni muno mokaga guthaka muthako uyu wa gutega thamaki ndia-ini ndiku cia Indian Ocean nam ningwenda tunyitanire nao niguo tukorwo tukiaraniria nao nam kidogo ningeomba tuongee nawe kidogo. Najua kuna mawimbi kali ya maji lakini tutajaribu kusimama wima. Naam, asante. Utaangalia pale kwa kioo, utaanza na majina yako na utuelezee hapa tulipo ni wapi na huu mchezo unaendeleaje? Majina yangu naitwa Peter. Tuko hapa free time fishing, deep sea fishing. Tunavua hapa, kazi yetu ni kuvua, kushika samaki. Hapa tuko Ndiani, upande wa Ndiani, lakini boti ni free time fishing. Tunaendelea na hii kazi. Naam, tunaarifua huu ni mchezo ambao wengi huwa wanakuja kujivunia kushika samaki, lakini baada ya kuwashika wanawarudisha kwa maji. Pengine huu mchezo wewe umeshiriki tangu lini? Huu mchezo nilianza zamani, nilianza kitambo kidogo, niko na miaka 30 kwa hii kazi ya fishing. Nimeshika samaki wengi. Tumeshika marlin, tumeshika sailfish, tumeshika wow, tumeshika papa, tumeshika samaki yote, almost karibu yote. Lakini tukishika samaki kubwa kama marlin ama sailfish huwa tunaachilia, tunawaachilia wanaenda. Hao ndio wanakuwa tena, tutakuja shika tena. Kizazi na kizazi watakuja shika. Lakini ile ndogo ndogo kama tuna, wow, kingfish, hiyo tunatia ndani. Na pengine ili mtazamaji wa Kameme TV anatuangalia pale kwa kioo apate kuelewa, hebu muelezee hizi umeweka tayari, pengine kunayo imenasa? Hizi already nimeshaziweka lakini bado hazijashika. Ndio sasa tunangojea samaki akishika tu tayari mtamuona ndani, lakini bado hatujashika. Bado tunaendelea naye. Na mnaweza muonyesha kidogo tukiendelea na mwingine hapa kumhoji? Na mnaweza muonyesha vile Naam, taugoro na gicicio-ini giaku marahuthira mitego ya kiriu na ni ukuona ni mahotete guikia ndwano kana mitego ino niguo makorwo makinyita thamaki na hihi makorwo magikenerera muthako uyu. Ni muthako ukoretwo utahimbiirio na kinyi guku bururi-ini no kahinda-ini gaka ni marenda hihi andu makorwo makihimbiria. Ningwenda twaranirie na umwe wa aria makoretwo mahimbiirie muthako uyu muno na kinyi. Naam, takaribia hapa na ninajua kuna mawimbi kali, tutajaribu kusimama wima. Naam, pole sana, unatingishwa na mawimbi. Sijazoea maji. Lakini tunawakaribisha watu wa media, umetembelea na tunawakaribisha. Unaangalia vile bahari yetu ya Hindi iko na vile samaki zinashikwa. So tunawakaribisha. Naam, naarifu huu mchezo umeshiriki kwa siku nyingi wewe mwenyewe. Pengine ulianza lini na pengine ni changamoto zipi mnapitia? Kusema ukweli, tangu niko mdogo nimeanza kuvua samaki ile line za mkononi, shipi za mkono, samaki ndogo ndogo chini ya bridge, ndio nikaendelea kupanda gazi. Tumefikia hapo na ndio tunafanya trolling sasa. Hii ni samaki ambayo inatembea na mashua inatembea, inafuata ile lua ama tuseme chambo na inapiga na inachukua, alafu ni sports fishing. Kusema ukweli ni sports fishing. Na kama tukipigiwa na suli ama marlin
huwa tunawachilia, so ina maintain ile mazingira na environment. Na hii mashua tunaifuatilia sana, hii mambo ya mazingira na mambo ya environment, mambo ya safety, na hii ndio muhimu sana kwa vile kila client ama wageni ambao wanatutembelea, kitu ya muhimu sana ni safety. Tukiona bahari kama imechamka huwa tunarudi. Naam, na pengine katika wale wanashiriki mchezo sana sana, pengine kwako wenye unaona ni wageni kutoka nje za mbali ama ni wa Kenya? Kusema ukweli zaidi ni watu wa kutoka nje. Kuna watu wamesikia bahari ya Hindi na samaki nyingi, mali nini wanafuatilia, lakini naomba wananchi wa kawaida wapate hiyo interest ya kushika hizi samaki, wapate interest ya hiyo Hindi bahari tuko hapo nayo, tuifanyikie. Yani tuko na bahari lakini hatuitumiki. Katusia. So hii ndio na kuendelezea. Naam, na pengine kwa serikali yetu ya hapa Kenya na haswa Ministry of Sports, ungetoa wasia upi? Kusema kwanza, naomba serikali ya fisheries isimamie mambo ya illegal fishing. Watu wanatia ring nets, wale locals, na wanafanya illegal fishing, wanatia nets na inaharibu mazingira. Na kitu nyingine, naomba serikali pia kama watu wanataka kuimport mashua kutoka nje, haswa kwa sports fishing, wachilie duty na dhamana za duty ili promote tourism local na international, domestic na hiyo nini. Na naomba wananchi wapate interest, waingilie hiyo, because hii ni sport ambayo once ushashikilia utapendelea kuja baharini all the time. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Na taugu orona gicicio ine giaku ate twi makiria ma kilomita 20 kuma kuri thi nyumu guko wathiururuka ugu wathiururukia maitho no mai na twi thiini wa boat, na ni boat ikoretwo ithiete wega kuma riria twambiriirie. Ni ukuona iri na ufaciriri mwega na aria maingi manaingira boat ino ni iri nginya na kundu gwa guikara, kuri na kundu gwa kurira. Koguo riria wi mai-ini guku no wikare mathaa makiria ma 10 mai-ini maya ma iria ria Indian Ocean. Na no tuguthie na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu marathie na mbere makigariuraga kuma mwena wa gicua-ini. Umuthi twi thiini wa kaunti ya Kware kuria turamurika muthako uyu wa fish sporting kana utegi wa thamaki, muthako wa utegi wa thamaki kana kwirahira thamaki iria cionekaga thiini wa iria ria Indian Ocean. Na ni undu wa makombe na ni kuona ni maingi marathie magituinainagia gucokia mwaro kuri wewe ku studio. No hari mwiroreri wa Kameme TV, report ino ni gukorwo ikimukinyira thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira kuma kaunti ya Kware. Nditwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Agio Ndegwa wa Gathungu ni tondu wa report iyo. Ni report ni yangeni uronani na ndakiigua korwo nyuma ikuhi ni atondu ikire guoya muno wa mai ni ngiagiuka no jambe gwitwo Muchai nginya ni aramaka ona mundu gwitwo Ndegwa yake kwa mai-ini. Abana no Joshi aranjira we ndari guoya muno, bata ni one mundu ungimunyita moko. Na ni wega muno makiria ni tondu wa report iyo ni tuguthi na mbira kumyamukira makiria no na ni report njega muno makiria maundu tutari tuona na aria tutari twakiingira meri-ini teo ndikaetwo meri ni runita twaingira tone twakiona nginya haria maikarite thi. Koguo tutikauga tutingirite rimwe ni wega kwikiraga hinya ugetuuria ukioi muno. Ngira tuko tukihiuka kuria kaunti-ini ya Murang'a, Wambui wa Mwangi ambite hema mwena ucio na kera tumenyithia ati muingi wa itura ria Wathiani mwena wa Maragwa ni mamenereirie maabitha brithi na aria marekereirie mwanake umwe uria wiriga gukorwo agikio ngono thutha wa kunyitanira na jama iria iriga gukorwo igithie kwirihiria. Ni agukorwo agitwira jama iria irihagiria ki na ringi ni hathara iriku irakorirwe igitungio mwena ucio. Wambui wa Mwangi tondu gukire mwena ucio wa Murang'a nego tumenyithie ni githagathago kiriku giki kana ni ngucanio iriku ino irathie na mbere.
Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Maina wa Kihumo nie munjiro wa bare ya mungadire na uru ne ndairie mwaki na ndie yanangite guko kaunti ya Murang'a turokire itura ritagwo Wathiani toguo watariria na itura ria Wathiani riri gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa thiini wa kaunti ya Murang'a tukire guku ni tondu toguo urai watariria kwina mwanake uranyititwo ni maabitha a borithi na riu ni atuikite wa kurekererio undu uri utumite aikari maumururuke ta nguya hindi ya mbura mari na marakara hihi muguri mbica witu no akuonie uria aikari mahana kwa uingi ongigutaragiria kira gitumite maumururuke ni tondu kuri na mwanake uranyititwo ni maabitha a borithi no acoka gutuika wa kurekererio na gitumi giake kurekererio gitiramenyekana na aranyititwo ni tondu ni marakoretwo ari njama-ini yaria maranyitite marokite kuhura anake aria marakoretwo magiita njohi na kwa uguo ni marakarite muno ni tondu anake acio ni maratigire matema mwanake umwe maramutemenga ginya mbaru ni tondu ni maranyitanite anake itura na magathie guita njohi gwa gitoi mundu wikaine wendagia njohi cia ibango o undu mwe na bangi na kwa uguo ni ihoya riao maabitha a borithi makorwo makimatangikira tunyitanire na muthuri wa itura tunyitanire nake nigetha akorwo agitutariria na njira nguhi niki giki giatuma mumire na njira nene uyu guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tarora haria ritwa riaku maumiruruka na njira nene no niki tutariria na njira nguhi taimururuka kwi muthenya wa Sunday ritwa ni Daniel Gatei muthuri wa itura wa Karathe Jombe Kamau location Sabasaba location tukoretwo twina thayo muingi muno guku itura riri ria Jombe Karathe no kwi muthenya wa Sunday nigwokire andu mendagia njohi na makiattack kimwana kimwe gitu na gigitemwo mugongo na giatemwo mugongo ni twagitwarire borithi na tugitwara Maragwa riu gikomete Maragwa thibitari niki andu maimirukite o mena kiha kinene na thina muingi tondu nginya toro matirakoma magiciria hihi no makorererwo ni kiundu ta kiu na ciana citu ituike cia gukikuongerwo njuru unyui wa njohi na bangi uhana atia Matuura-Ini na hihi ri maabitha ugitiri macifu mararuta wira uriku tugiuka kwi macifu na ma headman na chief ni makoretwo makiruta wira no matingihota kunina njohi tondu maretia hindira metia security kuma kwi borithi matiheagwo tariu njohi yo ho ni twirigite guthie na tukamenina no igacoka tondu ni makorwo makigeria muno kumenyita no marikia guthii igoti-ini andu magacoka riu gukagia na thina ucio tutengeretie njohi yo ndirathira twanyitanira na aria thigari ona cio igakorwo no irageria no kugeria kwao gwithi muno ithui tungihoya guku tutikwenda njohi ona bangi tondu andu ihinda riri hwai ngoretwo ngiaria nao matikoya sheria mikononi tondu hwai ni kungigeretwo ngero kwina tension ya haro maita meri ya itura na andu acio koguo turenda undu ucio thire nigetha ona andu magie na thayo na magie na ihinda ria kuruta wira na anene aitu ni marakorwo me na kio muno gia kunina no matire na support ya security kuma na iguru ni wega muno reke tunyitanire na mubunge wa gicigo giki kia Maragwa Miri Waithira oikaine ta wa maua guku itura-ini karibu ni guka gwiteka mbu ya andu aya mena kiriro ni waigua ni marauga ni makoretwo mena kiriro muno kia njohi na ndawa cia kulefia hihi uhoya riaku uge waku ta mutongoria thengio muno wa boy na aria mari thiini wa station turi itura-ini ria Jombe na Karathe na tukite guku ni undu wa ngero yo yageire muthenya wa Sunday mathaa ma hwae-ini mathaa ma thinacara etigetie nginya thinacara-ini hau na undu ucio ni utwikirite kieha ni undu wa gukorwo mwanake uria watemangirwo tirita ria mbere kuri mwanake ungi wiriga gutemangwo hari ungi wa keri ningi wiriga gutemangwo riu uyu arari wa gatatu gutemangwo ni jeshi ino eroka kuingira kwendia bangi guku o undu mwe na njohi na muthenya ucio wa Sunday kuringana na uria njiritwo ni andu aya akwa hari anake maimirire aria makoretwo makigua kiriro gia ciari na makaigua makicaya na ciari yao o undu mwe na ciana ciao na makiuga nime kuingira ni kuingatithia andu acio na riu koguo anake acio hindi ria maingatithirio magitiga njohi ciao na bangi ciao mathire Sabasaba magithie makijiunga o uria mendagia magiuka na nduthi ithatu makuanite ana na mokire mena banga na tuthanwa na riu riria mokire aria makorire haha turi giikaro giki
amwe ni mahotire kura no mwanake omwe uria wanyitirwo riu ucio watemangirwo akinyeirwo agitemangwo na thutha na ndiraigwa nginya mbaru ni hutie riu nie kirero giakwa ni atiriri ni ati maragwa na mungithio na ngatheti-ini umuthi ya Daily Nation page 20 county news ni mukuona ithuĩ tukoretwo tugomeirwo ni uhoro ucio wa nyui wa njohi na bangi na anake itu ni maingĩrĩire ndeto-inĩ icio muno na ciana ni nyuire especially ihinda rĩrĩ gũtarĩ na thukuru ni ũndũ wa COVID-19 no nĩ ngwenda kuga security ndiratũteithia ũrĩa kwagĩrĩire. Tariu assistant chief wa area no Madam Elizabeth ni erega oro nake gwĩtana araga kũheo thigari na rĩrĩa okiri akimakora anyita njohi amĩoha na cuka gũkua acokire kumwo na thutha. Koguo no nyende kuga police station ya Sabasaba na OCS gutiri wira mararuta na nikio raigwa ndeto eno ni ingihire. Koguo na assistant chief na civil ya mahota mageria gwika na matikere na siraha ukona matirahota gwika undu ni undu wa gukorwo security tutire. Koguo ni turoria Fred Matiang'i na county commander mamenye OCS uria we haha Mohamed ndari na wira aratuteithia na niturakoretwo tugite na mucemanio wa security hamwe na DCC na gutiri kura improve na ndari wira araruta ni waria wira wake ni wa guikara kure station aiganirire maguru na gutheka ni kuo gutheka riria ciana cito irathira na tutigwetikira. Mwiroreri wa Kameme TV ndunjitikirie tunyitanire nawe mutamburuko-ini wa mohoro wa hwaini ceceni-ini o ino ya Kameme TV muthingi wa ruriri ngiaraniria na aikari aingi na twarie ni nginya na muheshimu wano wake igwa ni murakaru na no igwa ni marauga maabitha obithi matiramateithia. Tunyitanire hwaini na handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma itura ria Wathiani guku ni gicigo kia ubunge kia Maragwa thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Egyo Wambui ni tondu ukorwo ugitumathira ni wega kuingira kuri andu na nigetha tugakimenya mathina mao ni mariko na nigetha uria wakiregeria gukamba wira-ini wake agakirwo akigathagathe kana agakimurikwo na nigetha ugitiri ukorwo kigacirithio na njira nene. Tugo tukinyitanira nawe mohoro-ini maitu ni njui ni uthie na mbere gutuithiraniria makiria na tukwihoka ugitiri ni ugukorwo ukinyitio kana ukigacirithio na njira nene mwena ucio. Kwa hinda riri ndenda tuguthuka kure kaunti-ini ya Naikuru Ng'ombe wa Maina na kiratwira mbeu njithi mena mubango wa gukorwo makihurira BBI campaign maramihurira ndeve niki hihi ni mamithomete ni mamiui wa Ng'ombe wa Maina ngunegereria mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia anake kana mbeu njithi acio marakiuga atia ciegie BBI na mwaro ucio riu ndukiwoe. Ngatho cia mwanya Maina wa Kihumo na ni makuma kaunti ino ya Naikuru kaunti namba 32 na kirathio na mbere na gwithegea ni ndeto ingi Maina na ripoti ya muthenya wa ira nerera ikorio kirugurio irakirio kiruguru muthenya wa ira mwena wa Bomas kule Nairobi ni mutongoria wa bururi anyitanire hamwe na mutongoria kiama kia ODM mundu gwitwo Raila Odinga na thutha wa kukirugurio muthenya wa ira ripoti ino ni gitanyitwo gukorwo gitamburuka kana gitambio nginyagia matura-ini kuri muingi na toria ndumiriri ya muthenya wa ira irakoretwo kiuga mundu akorwo agithomera iyo no ndumiriri irathie na mbere na gutambio no indi na kuri uguo kuri na gikundi ya mbeu njithi kuma kaunti ino ya Naikuru na aria mwete mweke ucio gukorwo kiuga ati ni megukorwo hihi magitabania mubango wa gutigira ati ni makorwo magithomithia muingi kana ni makorwo magitabania mihango ya guthie na mbere na guthomithia muingi kana kumataurira ndeto ingi Maina na kiria kiri thiini wa ripoti ino ndikana ripoti ino ya BBI ko ni ironekete ta imwe wa ripoti ya hihi iria onekana iri na kiguni kinene kuri mbeu njithi makiringithanio hihi na ndoho ngingi citiganite na aria maundu matiganite maronekana hihi makimarongoreria na njira nene na waya gukorwo hihi nikio gitumi kiria andu aya makoretwo makinyita mweke ucio kana makio mweke ucio gukorwo makinyitanira kana kwanjiria gutambia kana kuhunjia ndeto ige Maina na uhoro wa unyiti mbaru wa ripoti ya BBI niguo gutaguko kana hihi ni marikitie kumithoma na makamimenya kana hihi ni marikitie kumithoma na makamitaukwo na meuko magitwarithia na mbere mubango na njira iriku jitikire gunginyitanira na atongoria gikundi iki makoma makindemera tu uria mabangite kana matafarire gukorwo magitwarithia na mbere mubango uyu na ni wa ihinda rigana atia na niki giki marongoria ko magikinyaniria na njira na ihenya mwirori wa Kameme TV hi tukianjiria na uthio miro githori ko mundu ri handa ona iguru hanini kungira hi tukiongea kwa lugha ya Kiswahili. Yes. Nyinyi ni akina nani na labda mumeisoma tayari? Kwa majina ni Esekon Moses, the national chair kwa hiki kikundi cha vijana tuomoke na BBI.
Leo tuko hapa kuweza kueleza Wakenya kwamba vijana wenzetu sisi tumesoma hii katiba, hiyo mapendekezo ambayo imeweza kuwekwa kwa BBI, na tumeweza kuteua zile vipengele ambazo zinaguzia mambo ya vijana. Tumeisoma, tumeielewa, and that's why tunataka tumeform kikundi tuweze pia kwenda kufanya awareness na kufanya civic education kwa vijana wenzetu na kuwahimiza waweze kuisoma, waweze kuielewa. Ndio kwa sababu hizo mapendekezo ziko kwenye katiba. Hii mapendekezo ya katiba ni mapendekezo ambayo yametufeva si vijana kwa undani na kwa ukubwa. Ndio. Wakati mnaendeleza ama mnapanga kuendeleza ya masomo, mna focus ama mnaangazia mambo ya vijana pekee yake ama mtakuwa kuwafunza ama mtakuwa pia mkaelezea mambo mengine ambayo yako katika hii ripoti? Ya, tunataka vijana wasome ripoti kwa ujumla, but sisi kwetu ni mambo ya vijana, mambo ya kina mama na mambo ya PWD, because hao ndio wamekuwa marginalized for long. So hapo ndio focus yetu itakuwa kwa sana. Ndio. Mnapania kuendeleza aje mpango? Kaunti ya Nakuru ni kaunti iliyo na wadi 55. Eneo bunge 11. Mnajipanga vipi kuendeleza mpango mzima? Ama labda mtakuwa mkitanda mjini Nakuru, mtakuwa mfanya? Tumejipanga, tutakuwa na coordinators kutoka kila sub county na kila ward ambao tutakuwa tukiwapa information ambayo tunapangia kufanya, na pia tutakuwa na mikutano za town hall meetings, na tutakuwa pia tunaenda mashinani, na pia si Nakuru peke yake. Pia tuna mipango ya kwenda hadi kaunti zingine Rift Valley mzima na Kenya mzima. Asante. Rĩngĩ ngogi kwa thauti hii ya mũirĩtu wakwa akĩmenyithia na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri, ndeto tu ya na ihenya riboti ingĩmaine we nĩ ũrĩkĩtie kũmĩthoma na ũrathi kwĩra andũ atĩ? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ann Ngugi, mũikari wa Naikuru na nyumĩte Moro. BBI nĩ tũmĩthomete na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ marĩa meho, na nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathondekirwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta, tondũ nĩ mahotete kũrora maũndũ marĩa ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkoretwo tũkinyĩrĩrio namo. Ta ũhoro wa igoti nĩ tũkoretwo tũkinyĩrĩrio mũno, ũhoro wa ũgai wa mbeca cia kaunti ithuĩ nĩ ithuĩ tũmagĩra mũno, ũhoro wa matenders kũrĩhwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũsaplayaga makaunti mau na indo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũsaplayaga national government na indo icio, no tũgaikara mũno tũngĩkarĩhwo. Ũguo nĩ tũkwenda kũnyita mendekithia maya ma BBI mbaru na twĩre mũgathe wa bũrũri ndakanaine na ndakaigwe na ihoru o rĩothe, twĩ haha na twĩ nake. Ndĩamenyithio ihinda rĩtirĩ hamwe na nĩ ingakorwo ngĩenda kwaranĩria na wagatatũ ha nĩgetha akĩmenyithie woni wake gĩmaina riboti ĩno kana gĩkundi gĩkĩ ũrĩa matabarĩra gũkorwo magĩthiĩ arĩa marabanga gũkorwo magĩtabarĩra mĩbango thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. No nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩra na gũkũrehe mĩario mĩandandũku ĩgĩmaina na ndũmĩrĩria marĩ na ndũmĩrĩria meharĩrie gũkorwo magĩthoma, tũgũkwehera riboti ĩno na hihi gũkĩmenya mĩbango ĩigana ĩhana atĩa na nĩmũgũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkuruhania hihi andũ angĩ a honge citiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra hihi ona makĩria magĩthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ, ona mũingĩ ũcio ũrathiĩ gũthomithio nĩ wakorwo ũgĩthomera. Macio nĩmo tũrĩ namo kuma kaunti ya Naikuru, handũ-inĩ ha mũriũ wa kwambĩrĩria mũndũ ũgĩtwo Kĩgotho Mwangi. Rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina, ngorwo ngĩgũcokia mũno wa studio kũrĩ mũndũ ũgĩtwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Naikuru. Maina Kĩhumo, moro nĩ wako. Agio makiria wa Ng'ombe nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na nĩ wega ona andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire kana mathomete BBI metekere gũkorwo magĩgĩthomithia arĩa angĩ na mena ũmenyo wa ũrĩa ĩrakiuga, toguo wakiuga mwena ũcio. Thengio nĩ njũĩ gĩkundi kĩu nĩ gĩkorwo gĩkĩruta wĩra mwega. Menyithio nĩ njamba ĩgwĩtwo Ngasha, onao no ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Imagine Kenya, onao mecemba mũno na mechonjo meharĩrie gũkorwo makĩruta andũ ciĩgiĩ BBI. Ũyũ Dan Wanga arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, nake aroiga o cia BBI na aroiga atĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa mena mawathe nĩ marateta kumana na kĩrĩa marona ta matakuruhanĩtio wega thĩinĩ wa mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Dan Wanga, woe mwaro ũyũ na nĩgetha ũtũmenyithie nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ mwena ũcio. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu, ndienda kwaria mũno tondũ me haha nĩ makwĩyaria. Mtaweza kuniambia BBI jana iliweza kuzinduliwa, sijui nyinyi mnaona ni mambo gani ambayo imeweza kukosa kuwekwa pale ndani ambayo inawafaidi? Okay, kwa majina naitwa Joseph Ocheng, mkaji wa Eldoret. Uzinduzi jana wa BBI ilizinduliwa, lakini kitu ya ajabu, wakati ripoti ilipotoka kwanza tulishangaa kwamba walemavu waliweza kuachwa nje, nominations zao waliweza kufutuliwa mbali. Na kwa maoni yangu, ama kwa sababu sisi kama jamii ambao wanaishi na walemavu, sisi asira zetu turudisha tu kwa wale walio collect information, because we give tuliwapatia maoni yetu. Na ile ripoti ambayo imetoka ni kama inaonekana kwamba the experts walipanga hiyo mikakati, ni kama kuna directives walipewa ya kwamba hii na hii mfanye. Kwa hivyo mimi kitu naweza tu kwamba tulifikiria BBI itakuja kukomboa Kenya,
lakini ile picha tuliona jana ni kama mipango ilikuwa ya watu wachache ambao walikuwa wataka wajiongeze wapate nafasi. Na ya pili pia kwa sababu ya wakati, wacha niongee Dan coach, kwa sababu ya wakati najua mna mambo mengi sana, lakini tutafanya katika habari zingine ambazo zinakuja. Dan, nini ambayo haijakufurahisha sana katika hii BBI? Okay, kwa majina mimi najulikana kama Dan coach, chairperson of Hope Disability Association. Kitu ya kwanza, hii document ya BBI imekuja kukandamiza mlemavu. Kitu ya kwanza, ile gains ambayo tulikuwa tumepata under the constitution 2010 yote itakuwa imekuwa waste of time na time, kwa sababu hii document unapata kwamba representation ambayo tumekuwa nayo kwa county assembly na parliament, yote hizo masuala ambayo ilikuwa na present mlemavu imetolewa yote. Yeah. Niwe kama ni odo wa kaida na mwelekeria kejera deki na hinya na kirekia gigucokia studio dikire na maige tukorwo tukimurehera maya megi andu mena mawathe thiini wa mohoro macio mangĩ die na maige tiga gucokia studio Agi muno makiria wanga ni tukodwa gukorwo kiaraniria na andu acio na togwa akimera no tuguthie na mbere na kwamukira mawoni mao thiini wa mohoro-ini maitu na o mundu othe ena kihota gukorwo agikiaria kuria county-ini ya Laikipia. Muthoni wa kiere na akiambite hema mwena ucio na ni kumana na kuongerereka kwa murimu wa COVID-19 thiini wa county wararaniria na mutaaramu kana murigitani niguo tumenye uria atungirigiriria kunyitwo ni murimu uyu. Muthoni wa kiere ngunengererie mwaro na nigetha ukioerere kuma haha. Thengio muno ndirakwamukira wega kuma county ya Laikipia kuria muthenya wa umuthi tugukorwo tukinyitanira na murigitani umwe agitutariria hihi nikihi murimu uyu ikoretwo githerema muno na njira nene muno makiria kuria namba ya arwaru irikitie gukira andu 450 county-ini ya Laikipia na murimu uyu no uragithie na mbere na kuongerereka na namba ino no iragithie na mbere na kuongerereka na ukorwo agitwira hihi niki kiragicungirira namba ino gukorwo ikiongerereka na hihi ni ati andu magikorwo magika niguo gutigirira ati murimu uyu ni wagitiga gutherema. Thengio muno njitagwo ndagitari Ndirangu nditawira na thibitari wa Good Hope wa Nyahururu na ngwenda kuuga uhoro wa murimu wa corona otoria mukiui niguo murimu uria uratherema muno na andu aingi mena thina ucio na ungirora uria murimu uyu ukoretwo ugisambaza ni ati currently positivity rate ya murimu uyu ni ongererekete na ni around 13% thiini wa Kenya na ngwenda kuuga kwi maundu mamwe makoretwo magituma. Wa mbere, as government ya relaxire uhoro wa restrictions, murimu uyu ni ukoretwo kiambatira na rate nene, koguo ni turona cases cia murimu uyu ciambatirite tondu wa mbere as you know Africa community ni social, so andu ni marakorwo me hamwe matira observe social distances ta uria kwagirire. Undu ucio ngi ni ati andu matiethamba moko ta tene na andu kiria irigiriria iria mari nacio mbere ni cia gu prevent murimu uyu ta nginya kuhuthira sanitizers. Thiku ici andu matiahuthira sanitizers, so ukona cases ni ciambite kuongerereka. Undu ucio ngi environment ni rapid tondu ungirora mbere-ini cases ta ici twari nacio mweri-ini wa mugwanja, but now mweri-ini uyu ni undu wa heho cases ici ni ciambatire. Otorio heho ni ra contribute cases ciambate mafuri maingi uri contributed, koguo na ithui thiini wa Kenya kana Laikipia tutie na bahati tondu cases ni ciambatire na rate nene. Thengio muno. Hihi ndagitari tukirikirie no nyende gukorwo gitwira muthikiriria ni ati hihi angikorwo agika niguo gutigirira ati murimu uyu hasa county-ini ya Laikipia na muno muno matauni-ini ma Nanyuki na tauni-ini ya Nyahururu na korwo githerema na njira nene. Undu wa mbere reke andu makorwo magithamba moko. O uria urethamba moko maita maingi noguo ura reduce chances cia gutransmit murimu uyu. Undu ucio ngi ni ati andu reke mahuthire face mask. Na face mask ungirora na tauni nyingi andu ni relaxate, so ndiroria andu makorwo makihuthira face mask. Face mask recommendagwo ni WHO ni tondu ni igiragiriria road ya transmission ya virus ino. Undu ucio ngi ni ati andu makorwo magi keep social distance, tiguthiaga magaikara handu hamwe gitutu. Reke andu makorwo nie nawe tukiaria tugakorwo tukimaintain na social distance. Undu ucio ngi ni ati andu mahuthire sanitizers na sanitizer ni iteithagiria kukuraga germs.
Thengio muno go niko gwetarie guku kaunti ya Laikipia murigitani uyu agitwira ati ni ithuĩ twoya ithenya ritu ria gutigirira ati ni twarigiriria murimu uyu gukorwo githerema na njira nene guo niko gwetarie kaunti ya Laikipia na handu-ini ha muri wakwa Bisha Francis Wawira ngicokia moro mwena waku wa studio riakwa ni Muthoni wa Kiere. Thengio Muthoni wa Kiere ni tondu au akorwo agithutiriria na njoya andu riu makiri no menyo na ni wega tuthi na mbere na guthingata makiria hau niho tugukorwo tugikiinekireria kana tugikinyia muthia mugiko akiugaga bolide ya muhu enderigaga kiu no kio gugutigana kio ni tondu riu ritiragieterera muthamaki na mathaa matikire mwena witu nginya muthenya wa rucio ni njitagwo Maina Kiwa mucera wa bare ya mutai mari kamere ma wathani ndi wa Mwangi Maina ni awa ngatho ni kunyitanira ni kuma hende ria guthererukire nginya riri twarikia gukorwo tugikinya muthia Ngai akurathime.